Ndereti ya ũgai wa kĩgĩna kĩa university kũrĩ arutwo arĩa marũgamagĩrĩrwo nĩ thirikari university-inĩ cia andũ kĩũmbe ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda. Kamĩtĩ ya Mbunge ĩgiĩ ũigithia na maũndũ makoniĩ gĩthomo ĩkiuga no mũhaka watho ũyũ ũcenjio. Kwa ihinda rĩa mĩaka 2 mĩhĩtũku, university cia andũ kĩũmbe ciamũkĩrĩte mũigana wa ciringi birioni 8.7 mbeca iria ambunge aya maugĩte ibatie gũkorwo igĩteithĩrĩria arutwo university-inĩ cia MUINGI. I believe we must stop funding private universities, especially when public universities have enough capacity to absorb all students. Akioneka kwaga kunyita mbaru rĩendekithia rĩa kamĩtĩ ĩno, Vice Chancellor University-inĩ ya Technical University of Kenya Professor Francis Odhiambo augĩte o mũrutwo nĩ abatie kũheo wĩyathi wa gũcagũra kũrĩa egũthomera, akĩenda thirikari kũiyũkia mũtaratara mwerũ wa ũgai wa kĩgĩna ũrĩa ũrĩgunaga o mũrutwo gũtekũmakania egũthomera thukuru-inĩ ũrĩkũ. If you fund a student, you give me 2,000 students in 1 year, in year 1. Next year, when you are funding me, you will come and ask me, Professor, in first year we gave you 2,000 students. Where are these students now? You should be interested in where the students went, so that when I'm asking you for money for second year, you are able to see that the students you funded in first year are now in second year. Kamĩtĩ ĩno yugĩte ti kĩhoto arutwo kuma mĩciĩ ĩtehotete gũthingĩrĩrio gũthomera thukuru-inĩ iria matangĩhota kũrĩha, ĩkiuga nĩ gũkoretwo na mĩanya ya nĩ mbeca cigana mũciari abatie kũrĩhĩra gĩthomo kĩa university na nĩ mbeca cigana thirikari ĩbatie kũrũgamĩrĩra, na wĩigĩrĩrĩki wa university nĩ ũrĩkũ harĩ kũhũthia mũrigo ũyũ. You made an EKESA aware that this program is 500, government will only afford 70, my father will have to pay 400 and something, as opposed to Nairobi University where he will only pay 16,000. I'm sure will solve this thing. Kũhĩtũkĩra mũtaratara ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩrũmĩrĩra, o university ĩkoretwo ĩkĩamũkĩra mbeca kũringana na mũigana wa arutwo na kothi ĩrĩa o mũrutwo arathomera, kĩgĩna kĩrĩa gĩthiĩte na mbere gũkundera kuma gĩcunjĩ kĩa 80% kinyagia gĩcunjĩ kĩa 43%. We are talking about 48%. If we are funding the student at 48% and we are expecting a fully baked university graduate, what is happening to the 52%? Thĩinĩ wa gĩikaro kĩngĩ kĩrĩa kĩrarĩrĩirio tarĩki 26 mweri ũyũ, arũgamĩrĩri a university itiganĩte arĩa megwĩkinyĩtie gĩikaro-inĩ kĩa ũmũthĩ nĩ matanyĩtwo gũgacokia ciũria cia ũhũthĩri wa kĩgĩna thutha wa nganja kwĩyumĩria riboti-inĩ ya wabici wa mũthũrimi wa mathabu ma thirikari gũkĩrĩkana kwa ihinda rĩa mĩaka 4 mĩhĩtũku mahũthĩro ma kĩgĩna kĩa university matikoretwo magĩthũrimwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.